kana wa Gatomu ni aregire na remote aiga kwirora kirerebe kio muthi asante shosho riu ri joke kiuria ni kiu ndakuria ndirarora SMS cigano na haho gondo maraiga atiriri ira Mwangi wa Kĩũnjũri ni kwiyenda arenda in fact mundu ndanandika ritwa riake andumira SMS ajira atiriri Mwangi wa Kĩũnjũri na andu aria mena twama tunini ni tigiti marenda kwendia koguo me ndunyu cokanirie cio icio cieri wa mbere ndunyu iri ndunyu muguri na mwendia na ndiriaga ndunyu no kiria kibatania atiriri andu aria maraigua horo wa twama tunini ri na nĩ wĩte gũkĩrwo cia manini ifunjo ciĩkĩ ũrĩa ũngĩ wothe wa mbere rĩ mwana aciaragwo agakuruma agathiĩ class 1 class 2 class 3 ũngĩrora history ya Uhuru wa Kenyatta rĩ arĩ kĩama gĩetagwo KANU akiuma kĩama gĩetagwo KANU agĩthiĩ TNA akĩanjia kĩama kĩnini gĩetagwo TNA gĩgĩciara kĩama kĩnene kĩretagwo Jubilee William Samoei Ruto rĩ twĩ bunge nake assistant minister wa Moi rĩ makararagia Moi mena Kipruto Arap Kirwa na Jirongo na kiama gĩetagwo UDM niguo gĩetagwo UDM ukorwo no ririkana wega magĩikara na kiama kĩu kia mũico yoka gĩthondeka kiama gĩetagwo URP agĩthondeka kiama gĩetagwo URP rĩ gũtirĩ ndaigũte akiuga atĩ nĩ kĩmwe kĩama national ũnohoro wa national party cio kagona hanini acokire kuo tũthondeka kiama national party gĩetagwo Jubilee thutha wawe mwenyewe gukura kuma UM agoka URP agoka thĩinĩ wa Jubilee na nginya Jubilee yotaga kiama kinene ri kiroka kira haragana kuona kio kiracoka square again yacoka square square one again ri itho tharutire turahona ironda icio nikironire kiraito wa Mũrũngi Jubilee yathondekirwo ni ciama ithathatu cia mbere twikura State House ri twikaire thi na Uhuru wa Kenyatta William Samoei Ruto kiraito wa Mũrũngi wa Marwa Ford Kenya UDF Osman ya nani tugikara thi tukiaria horo wa guthondeka kiama kimwe gitagwo Jubilee koguo ithuĩ nĩ twĩ na kiraito atiriri agikorwo no waikirie kara handu kirumwo ri tutingicokia ringi wakeri to no wauga chairman twamba tunini ri watwita twama tunini na we Ngai no menyaga mundu no ria ugutherema to twiragwo no uraihu Ngai ni aheanaga no warie mundu akeyetha kuguo na ithuĩ ri kiama gĩku na gĩkiandĩke bũrũri wa Kenya ri wĩna ciama 83 na hatirĩ kiama gĩtangĩkũra na ndũngiuga atĩ kiama gĩkĩ nĩgĩo gĩkĩra kĩngĩ gĩaku nĩ kĩega tondũ cai ũngĩtwo kũnyuo no ũheo na gĩkombe no ndũkariganĩrwo mĩkebe nĩ mĩingĩ gũkĩra ikombe haya na koguo ri ugacoka ũkeyũria atĩrĩrĩ tondũ andũ marenda gũthondeka mathome harĩa marĩ mwena wao tondũ nĩ njũĩ na andũ aingĩ marakwandĩkĩra nĩ andũ UDM UDA ĩtwo nĩtũregete ithio kũingĩra UDA tũgaikara thĩinĩ wa TSP ũngĩũria na ũyũria atĩrĩrĩ o marauga nĩ makwenda kwĩikaria na mũndũ wothe abunje kĩama aingĩre UDA hĩndĩ ĩrĩa marariuga makĩhũraga gĩthũri rĩ Raila wa Odinga nake arĩ Mount Kenya region na nĩkĩo ngũrire mbura ĩrĩ kĩmera ndĩiyũhaga oka Mount Kenya region rĩ akauga niĩ ndirĩ na thĩna rehe nginya PNU Nderitu wa Mũrĩithi rĩ na Peter Munya rĩ makamũtwarĩra PNU ona mageka agreement ayigatimi no menye rũhiũ o rwatema rũkagĩa igeca na no akũgĩa igeca no nginya hatumwa weka atĩa auma hau rĩ ukamuona kũrĩa Mĩrũ arathi Mĩrũ arera kiraito wa Mũrũngi niĩ ndirĩ na thĩna na hanini kama kau kanini gatarendo nĩ UDA rĩ karehe kiraito wa Mũrũngi rĩ na kĩare kĩra signature atĩ kĩama kĩao kĩa NPK nĩ makũrutaĩra nao na Raila wa Odinga reke kwa example tu ya Mĩrũ peke yake tũrũgia na example nyingĩ mũndũ ũgĩtwo kiraito rĩ akoragwo anyitĩte Mĩrũ over 55% kiti-inĩ kĩa governor na kĩu nĩ gũkwĩra ũrĩa andũ maragũtĩa Munya rĩ mwena wa rũgongo nake anyitĩte 45% nĩo mahũraga marĩ erĩ ithurano kĩu kĩrathirire rĩ matiganire na kura 50,000 only ũngĩrora atongoria mega tuta Kĩrĩmi Mwĩria rĩ me thĩinĩ wa ODM na Raila Odinga ũngĩrora mũtongoria etagwo Mbũrũ wa Mbũri rĩ na kĩama gĩake gĩtagwo NOPEU mena Raila wa Odinga no anyita ndeto professionals arĩa meho mega tũrĩ aibui a Mũthaũra na arĩa angĩ rĩ mara support nĩ ũramonire TV-inĩ othe atongoria Mĩrũ mena Raila wa Odinga Gachuri jambo nĩ gĩkorwo hinya atĩa rĩ ndĩngĩhingĩrĩria irio kwere ike
acio nä atongoria raia niguo ndauga atiriri raia ri na ndu no ndiroririo ni hoka atiriri ndirari na nyuki muthenya wa Wednesday tugikara thi tukiingira ukana nyuki andu aya nini ni ona ndirikire na ithu ni mama boga kiki turaikara nao na ni mama boga tariu thoko ita soko mjika na utura mira soko mwerefu atumia cio marari hau indu akuria kienda riu biu endia karagacha ndui na ndui mundu mwana njira riri ni tuhigite muno turarirwo ndikumwenda inywe broker cia siasa anjira riu turarirwo wega uda marenda kuruta andu na andu abama boga mugogotani na moja kwa moja anjira horo cio thara coka ranjuria atiriri no riu munene ta njira atiriri turethurana gatia niguo tukinya ko iguru a very intelligent question turethurana gatia ndirake mujokire ndamwira atiriri no nginya ukorwo na ngathi ya guthio na iguru turarikirio hondo cio handu hariku umuthi uri atongoria ri nio makorwo na raia ina iguku ona itonga nio ikorwo ciandikite aria matare na hinya andu arĩa me maobici-inĩ ri ni mandikitwo ni mundu ungi we haha ni mundu ukwandikite koguo matina maria mari ho ri andu ni mathikagiriria uhoro na bururi wera gwathanagwo ni njamba muthamaki na itonga andu acio niguo mathurane ri no nginya mundu macokaniririe niguo mamuthure na nio ithui aratuthuragwo ni andu tugathi kwaririria na ithui twacoka muingi-ini ri tumwiraga niki kiratuma nyende ututhure ta ithui twera TSP wega tukamera atiriri ithui turenda tugire wega TSP nego na itimu ria mugikuyu ati ithui niguo tugaguthura ri nitweheanire our irreducible minimum maundu maria TSP etikitie mundu wothe ugutuika president wa Kenya no nginya eke na tukiuga horo wa mbere ria twari hangikwira uhoro wa gitiri witu ngeria mweri wa gatano horo wa gitiri witu ri gutiajitie haro hindi ndiajitie kura Laikipia ndigwicira ni ndiajitie tukiuga no nginya tu guarantee ni mundu ati kura guothe twagurire migunda itu na tukigura indo citu to ni kuririkanagia 51% andu 51 agicunji kiigana ri agikuyu ri tuikaraga nja tweturukana twiramu twikajiado twira Laikipia twi Trans Nzoia twi Asigishu niko turi kuguothe na tukiuga yega no nginya andu acio matige kuinania tathara taru githuro ni kirakinyire no antoje kuhura Laikipia na riu tiga Laikipia ci no rahuragwo Hawaii ni marahurira Laikipia East buri irathi rita ria mbere miaka ta 10 mithiru ira ni korairwo buri na mundu uria marecirire ni oroga ri araguire demu ya mai no demu ndirari na mai kugo ni kuga atiriri no turathi na mbere na kwegeko na hatire andu maracokeria kiuria atiriri niki ithu tukoragwo na turathi kwiyethera tuhuragwo niki kiuria ya keri tukiuga horo wa agriculture Malabo Declaration atino nginya tuyo 10% agriculture okay Raila Odinga kama igwa atiriri ni tetekania no 10% ona Ruto nito igwire auga ni akoyana 100 billion cio horo wa urimi no yo umwara ugira nakuga ni negosaina ugia kagwira radio-ini ungirora utongoria uri okoretwo uri kuri ni atongoria gurumana ndakuga atiriri we ni kwiyethera ureyethera ngigocokeria kiuria kuri ndakuria atiriri mwagi wa kiujuri ni wega muno ni kwiyethera ndireyethera tiruriri ndireyethera tuga one man one vote one shilling ni tugo horo cio wothe guarantee kiria minimum returns twaria maundu macio mothe na representation na tuko maundu macio tucokerio ara marara tucokeria ri nio maratuta twa matunini nio matuhurire kuma rucini nginya hwaini turakiuga atiriri gugithia kagwikinya January February ri o aya maragwa nitwa matunini ri niro kamenya njongini ona cio ni kagatia kuri hindi igakunywo iyo gatagati-ini atiriri ikinye handu igakunywo atiriri mwashimwa kiagoria kiuria giki kuri atongoria marari TSP marauga ni marenda kurugama ite na TSP twari ha muthenya ungi na Karungo ni ndironire Mariro ni ndironire Kinyua ni ndironire Ragwa na atongoria angi maiganona aria mari TSP na okuma marauma omwe ikae ngari ino iracetukwo no andu aria mathia makona matatu kuri uguo he andu mahura aseti ngari atu ukona marauma omwe ka ngari ino ya TSP iracetukwo wa mbere ni atiriri gutiri mundu tunyagwo kindu atari wanyita na diunekaga nyonju yunekaga ya igongona na gutiri muti uri matunda wikagiri utari matunda ikagiri ihe wikagiri mahiga ni ihe bara-ini kihituka kana mundu oka kuiya ungirora kiama kiria kiri imuri no nginya gikorwo kina andu a kugucio no ndungigucia mundu handu hatari na no amenya stage ri iganagira ngari ni undu wa kwehutanira o kahinda kau makiuga ni mauma ri ukaingira atongoria ngithini wa TSP
kire gikite ni ati akorwo ni kiama gia TSP ri ithu tutirathie magatheti-ini kuga yungania ni arokire tariu enda ni mokire ha Kiambu ni maraingirire kiama Dr. Lawasa thiini wa Samburu wa Isiolo ni araingirire kiama atano makauma gukaingira 10 na tukirete atia o uguo no tondu aria marenda guka ni kwenda kunina ciama na hinya muno makiria ri tariu ngiciria ati Gachuri ona gikorwo turata nawe ri gwaku mucino turori gutuya atiriri he boundary utangikira tariu kwa mundu akinywa kuingira kiama kia UDA ri na mariro ri ni maigirire UDA hindi marale mucemanio na Ikipia ri tondu ni uramonire TV-ini ri ni hamaririe kule Nyahuru ni bumaraugirwo wathie na Ibo no bumaraugirwo woka na Nyuki Town ona ndamionire TV-ini makiugirwo bu kugure which value no tondu nenda kwenda kumatia no agiri magigano wa macoreire no ona magigano macoreirwo ri siasa ni kujipanga ona Ruto aturaga atiriri siasa ni kujipanga ama upangwe kugo issue ni atiriri tie ndora marauma ni ara maraingira kinyuma ri kiama kiingira no anyita orocio ona ndirari mathiko ri aroba na anake marare uma na njira makwenda kuingira thini wa TSP kunira Ikipia governor mauma ri arangi makaingira governor umauma ri Wandana nake agacoka giti kiu kingi akaingira kuko there is no vacuum na kiama ri githite na benera kugia hinya thiini wa Nyeri thiini wa Laikipia Meru na kuria kungi ningi korwo kama gaka ni kanini urageragwo ni kanini ri tudigire na debate turaria nae muthenya wa muthi tondu tajira ati nike makirigo gitunyetwo andu kuri ciama ciothe kwina ciama Mount Kenya region makiria ma ciama 27 ciama Mount Kenya region ciaga kuoneka TV ni niki gitunywa andu kuko no nginya umenya atiriri kiama giki gia TSP ni kiama kina hinya muno makiria na tugikinya January February ri gitamano gigiro metha-ini tariu kuri andu matari abinge na mutari mubinge ri kainge no igue ni kwenda guthi kiama kiria kinene tondu ndire ndirabingwo ciume igire iguthire gikirire mbere niko kariu nani ngwire atiriri kuma aya mathie ri aya nao ni maingirite andu abata na andu makuheka gitio kwina andu makiriete matari mararia makiriete oro uguo jamba cia bururi andu me mawira-ini mekuria kungi guothe ningi kahinda-ini gaka ri uraigua andu marauma ni mararutwo Jubilee magathie UDA makarutwo TSP magathie UDA kuni ciama cina hinya nicio iratunywa andu no nacio na ithuĩ ri no turathie ukahora na no ngũrie ndanjĩrĩria haha mbura ĩrĩ kĩmera ndĩhiũhaga na ithũa irengaga rũgiri karenga rũgiri rũrĩ rwa ngirini kia mũcere rwathiĩ na rũhuho rĩ rũgathiĩ rũrĩa ngirini nĩ twararamie ndereti ĩno ngũrie kĩũria kĩa rĩrĩ warora wathikĩrĩria maũndũ marĩa marario megiĩ ũteti wa mwaka tũrorete rĩ ngĩigua andũ makiuga tũracaria itĩ tũracaria maũndũ maigana ũna tũracaria kĩna thirikari-inĩ positions na maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere ngoria niki giki andu Mount Kenya magirwo ni kurora muno makiria tondu riu nio marariririo muno makiria ndigwite ndereti ikiariririo maundu ma gicua-ini kana western tore nderigwo Mount Kenya kiariririo ndereti no irario nginya na kuria kungija na kira andu matarenda ri ni kuhingo marahingo maitho matirie kuona nanja uria kurathie na wiciragia mamu wanyu no wikaga atia mwana utaumagaraga ri auga no nyina uraruga wega ungirora debate no wega ri Gachuri ni gutuhikurane maitho wega muno makiria tondu tuingira turenda kuga atiri ithe turi akuna na kuni twakinyire kwanza atongoria makinya michemani Mount Kenya region ri ona aria mathirire ta kiondo no kiondo githiraga na kindi kona kwa ndorio kana chene irakora ri amwe mathirire na kianda ta kiondo makinya muchemani ni ri kindu kiambere kira maugaga ri ni mwageithio ni William Samoei Ruto maigwa ndogo tiri ndu marauga mahura roi hauri makari rege makuma tira huriro makauga na ne muramenya turike makia UDA andu makauga no ugo turi no horo ni atiriri tukiuga turi UDA turi kuria kungi turi guothe ri tutirarora bururi wa nanja na kuria ja kurathie na ni ndona ndunenda tukindire wega ura kurathie miru ndagika eno iya tukaigwa kiraito ni athie munya ni athie acio angi ni mathie na andu acio ri the opinion makers opinion shapers akuruta miru uguo kuko ni kuga atiriri agikorwo Raila ndarari na kindu miru ri andu acio na magigeria ni makore 30% kura kungi ungithie akorwo ni ta Murang'a na omale 30% kura cia bururi uri itiganaga na 1 million tutiganaga na 1 million koguo muthe tugiikia 6 million Mount Kenya region Raila wa Odinga oe 30% of 6 million oe to 1.5 million icio ni kura ciuma hari Jubilee ya tene ciathie kwi Raila
Ũngĩthiĩ na nja rĩ ũrore akwa North Eastern Province rĩ nĩ ũronire North Eastern Province ĩrakirĩtio oro ũguo ũrona atongoria mathondeka kĩama kĩtagwo UPIA atongoria marĩ gatũ rĩ marathiĩ mara receive Raila Odinga ũngĩrora percentage ciao rĩ ũnjĩrĩ ihana ndirenda kuga wathiĩ wakora North Eastern Province Raila na Ruto marĩ 50-50 wathiĩ kosi na kuo rĩ ũngĩka mathabu wega rĩ nĩ macio tũreka no niĩ ndĩ mũtongoria na atongoria twĩna nĩ tũreka mathabu na ithuĩ ugakora na kũkũrĩa ena 50%. Wathiĩ Eastern rĩ ugakora percentage icio cigana na nĩkũ tũrauga atĩrĩrĩ reke ndĩ tũmahe ũhoro kahora Mount Kenya region no nginya twĩthurĩre atĩrĩrĩ tũrenda gũkorwo twĩ opposition kana thirikari-inĩ na niĩ ndĩrenda maka gũkorwo twĩ opposition ona hanini na nĩkĩo ndĩrauga ndĩ thĩinĩ wa TSP na ndingĩiga mũrango ona ingĩkorwo ngatigwo TSP ndĩ nyike hĩndĩ ndarĩ kĩama gĩtagwo GNU rĩ mwanjũririe kĩũria studio mũkĩnjũria ithe tũrata kũhobanĩrio nĩ kĩama gĩa TNA ngĩmwĩra captain wa meri kũgĩkorwo meri nĩ yathũka na nĩ gũikũrũka ĩraikũrũka nĩ ũkoragwo wa mũico kũrũga na akorwo ndakũrũga agaikũrũka nayo na noguo gwathire o gĩkorwo ndiumire GNU rĩ na hĩndĩ ĩyo mĩaka 10 mĩthiru rĩ kenda mĩthiru rĩ ngwĩciria nĩ njoyaga gĩgĩte hanini atĩrĩrĩ Mũcimwa Mwangi kĩngũrie kĩũria ndona ndagũthikĩrĩria ũguo ndĩrona ta wega cira ũrorete ĩkaĩ ũrorete kunyita mbaru Raila Odinga niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ wa mbere ndĩrĩkarathi na Raila Odinga gũikara thĩ no tũkũhe andũ ũhoro wa marĩ we rĩrĩa ũramera ũrĩa marenda kũigua rĩ magakugĩra ngemi na magakũhũrĩra rũhĩ wamera ũrĩa matarenda kuuga rĩ magagwĩcuhĩria njũgũma na matimo makanjia gwĩka atĩa na ndoro yothe ũgĩkĩrwo thĩinĩ ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ andũ nĩ maikĩrio thĩ ya metha-inĩ othe ithuĩ kĩama gĩa TSP rĩ tũkũrora tuge ũyũ nĩ Raila Odinga na maũndũ make nĩ maya ũyũ nake nĩ William Ruto maũndũ make nĩ maya tũmathome mothe twĩthĩa mĩgitha igũrũ rĩ tũmorie nũ ũretikĩra maũndũ ma Mount Kenya region na kĩu nĩkĩo kĩrĩa twĩna kĩo mũthĩ ũyũ ũtwĩre atĩrĩrĩ maũndũ maya tũrĩa ma Mount Kenya region rĩ kwĩrĩrwo ti kũnengerwo na ndũngĩra tuciranĩro ũcikagĩra mũhuko kĩndũ kĩrĩa kĩendagio mũhuko no bangi peke yake kĩendagio mũhuko gĩkanengerano ũcoketie na nĩkĩo tũrauga ũkorwo twĩrĩre kĩng'ang'a-inĩ atĩrĩrĩ agriculture nĩ tũratwĩkĩra andũ a Mount Kenya region representation na nĩ rĩgũire ndauga kũrĩa Embu Bere North twĩ mathiko manyi na arũkũ ndĩrauga atĩrĩrĩ gatiba ya Kenya rĩ onakorwo nĩ gũcenjio ĩgacenjio thikũ igana rĩmwe rĩgĩthira rĩ tũtige gũikara hingo ciitũ tũkĩinainagio atĩ ũngĩigua ũhoro wa gũcenjia matho na nĩmo matho marĩa magũtũrehera one man one foot one shilling nĩmo magũtũrehera representation nĩmo magũtũrehera maũndũ ma guaranteed minimum returns maũndũ macio twathiĩ kwaria rĩ ũkaigua nĩ kwareho maũndũ mangĩ ma BBI nĩ ya kwĩyethera itĩ BBI nĩ kũhũra majaji nĩ kũhũra kĩrĩa kĩngĩ tũkoria atĩrĩrĩ no augire watho ũcio wa kuongerera itĩ nyingĩ ndũngĩhutio thĩinĩ wa gatiba no augire maũndũ ma borithi marĩa mangĩnyiria borithi matingĩhutio thĩinĩ wa gatiba no augire maũndũ ma jaji matingĩhutio thĩinĩ wa gatiba tutigie maũndũ marĩa mega mangĩteithia andũ a nyũmba tondũ nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra rĩ kũhũrwo rĩ tondũ atongoria aingĩ matingĩaria ũndũ ndĩrakora ndĩraria gacuri tondũ mangĩaria kũrĩa kĩanda mũingĩ ũkamwakeria mwaki so matingĩ make decision niĩ ndĩ Mwangi wakĩnjũra ndauga haha rĩ nĩguo ngacokerera rũciũ njarie na ndakwĩrire ithuĩ rĩ no nginya tũgitĩre rũrĩrĩ tondũ ta mũtongoria harĩa nginyĩte ndagĩka ĩno rĩ no kwĩra andũ aitũ ũhoro wa ma no ũhoro wa ma ũrĩa rũciũ ingĩcokera no ndigĩũka handĩ mahĩtithie metha-inĩ atĩ nĩguo kũiguĩke nĩ ndaria ũhoro wa mũndũ mwega kũrĩ ũrĩa ũngĩ na marĩa mangĩ mothe it is true tũratũire tugĩte nĩ twĩ mwena ũyũ na twĩ mwena ũrĩa ũngĩ no ningĩ rĩ harĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ wa mbere nĩ atĩ UDA rĩ ndĩrĩ na ũhoro na toma tũnini na toma tũnini rĩ tũtirahingwo na ithuĩ rĩ no nginya tũthiĩ na mbere na kwendia ciama citũ na kwĩra andũ aitũ o ũrĩa gũikaire na rĩrĩa tũtirakoretwo na ngururanio nene rĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA na TSP na ciama iria ingĩ ciothe rĩ no tũraugaga ũhoro wa twarĩ Embu mweri wa kana no aririkana twathiĩ Embu mweri wa kana rĩ tũkĩruta statement tukiuga ithuĩ ũhoro itũ nĩ ũhoro wa maũndũ ma Mount Kenya reducible minimum tũrathiĩ tũraikara thĩ na Martha wa Karua tũraikara thĩ na Moses Kuria turauga maũndũ maitũ ma Mount Kenya region no ngerora Martha etikirite kumira mutimia ũyũ tũhete gĩtĩo mũno agokĩra akauga for the first time region no nginya yarĩrĩrio Moses Kuria region no nginya yarĩrĩrio turathiĩ Naivasha na Kabogo region no nginya yarĩrĩrio turanyua cai na Peter Kenneth harĩa Serena turauga region no nginya yarĩrĩrio Kĩraitũ Mũrũngi arauga region no nginya yarĩrĩrio no nĩ andũ kwenda kũ-intimidate andũ arĩa angĩ na kwenda gũthondeka waria we nĩ kũrĩhwo rĩhĩtwo
tondu unaona kuma tauga twi neutral ri andu marenda kuga riu twi kwa Raila wa Odinga wauga neutral muthenya ukerwo ni kugura uragurwo ni ndiri thogora na ni uyo guo edu mara ndona makiandika SMS makauga atiriri Mwangi wa Kĩonjũri ni value aragaria kura ni thogora aragaria kwa babakia kidogo riu ri thogora ucio wari uhoro waguo ri Winnie wa Kamau aranjira tombe tuhingure ndunyu kidogo ni ithuĩ tukiendi hanini tucoke o haha.